Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show. Gatho cia mwanya mwiroreri witu wa Just Kenya Official TV rege thini wa session ino ajitegeria gunyithio gani ore tugithite na mbere gukumenyithia mohoro mothe bara marahanika thini wa nenda citu cio kinyana nange hokate wi thayo wa mwathani o hari ugithite na mbere subscribe thini wa session ino tuthi nginya mwe kwemwe nginya mwena wa Facebook kuria ru ndeto njeru no ikirite gukinya thutha wa kire kirerikana ni shosho wa Jeff gukorwa kiaria thini wa nenda yo kinyaniria o ira yokaine ta Nakuru TV na leo ri shosho wa Jeff ni akinyete gukorwa kiruma aria mamuragireire kana aria makoretwo makiuraga kamwana ga gwitu Jeff Mwathi no kirikane gaka ni gashosho gake ni ati shosho wa mutigaire Jeff Mwathi ngugi oria wetagwo Teresia Nyokabi wa Mwathi ni akoretwo kiumiria na agakorwa kiaria ciugo dito reke gwire mwiroreri ni undu ciugo icio ungithikiriria ni ati itifataire gukorwo cikiario ni mundu mukuru tondu cingiario ni ufatire gukorwo kiuria ciuria nyingi muno akorwo ni wikite giko kiu na riu ri tugithi na mbere ni ati ni akoretwo kiumiria na agakorwo kiaria ciugo ndito muno thiko nyini kuma kuriria agacocwo gake agakorirwo gagithikurio na gucoka guthikwo ringi na o hau riri cocwo uyu ni akoretwo akiaria ena ruo ruingi rwa ngoro na maithori maingi kiondo Rita akiuga ati ni atigira kirumi kiruru andu ari othe makoretwo makinyitanira hamwe ni thini wa njoragano ino ukiririkane o wega kamwana ga gwitu Jeff Mwathi ni gakorirwo gakirikana gukorwo gakiuragwo thini wa phase 1 ya DCI na hau ri shosho oyo ri ni akoretwo akirutwo ni akoretwo amu uria wetikitie ni akoretwo etikitie atiriri gacocwo gake ni kurutwo karutirwo igongona niguo muini umwe agie ngumo ta ya mama wa Jeff ukiririkane atiriri mwiroreri mama wa Jeff uria anakorwo akiariririo haha ni mundu gwitu Samido aka guthi muini guthi Father Abraham aka Father Abraham ni tondu andu aingi makimui ni undu wa maundu ta macio anauga ati nionire mbica ino ya Photoshop o iria ndirakwira mwiroreri mbica ino no iria yakoretwo yekirwo ni mundu gwitu DJ FATXO ndio kiwe gitumi gya gwikira mbica iyo no ningi ni showe ni akoretwo kiuga atiriri na arora na maitho ma kiroho agataũkwo ati gikuo giki kiari igongona ria nduma na ne maundu maria shosho uyu akoretwo kiuga thini wa maundu maya hihi we urona ati uhoro uyu njira thini wa comment section tukirane kaida kage gatari karana ndukome mitambo-ini ni undu tugukorwo tugicokeria o ringi.